Your DJ has na only just ndũkamake begun. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩgũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Nacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Atä muthenya nĩ wa Furahi Day na gũkũ tũwĩtaga Flashback Friday kana tũgakĩwĩta Freestyle Friday, kuingira weekend in style. Kabisa kabisa. Eh, nĩ tũgagĩkiuga nĩ ngatho cia mwanya nĩ ũndũ waku gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrorera tabarĩra ya Gĩkũyũ TV. Nĩ tũkwendete kũna na nĩkĩo twagĩũka gũcemania nawe oro rĩngĩ mũthenya o ũngĩ. Ririkana tũrakũria tabarĩra kana tũkwĩra tabarĩra haha kũhana nĩ continuation ũrĩa twakorirwo tũgĩtigithia mũthenya wa ira ũrarĩ wa throwback. Mũthenya wa ũmũthĩ naguo tauga no nginya tũtwarithie na mbere na mũthenya wa rũciũ no tũgakorwo tũgĩkĩnyitanĩra. Ngĩhoka nĩ watinda wega. Njĩtagwo Kĩmanu wa Magui KWM. Rosemary Karen nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, kũnania monanagia KRM. No mũthenya wa ũmũthĩ tugaga nĩ more music, more SMSs na less talk. No ũmũthĩ nĩndĩrona nĩtũgũkorwo na ĩtagwo mũgarũ hanini na maũndũ marĩa tũgĩkoragwo tũgĩka. Ĩĩ, tondũ ũmũthĩ ngũkorwo ngĩaria mũno. Ũmũthĩ gũkorwo mwĩ more talk. Ũmũthĩ ngũkorwo No ndĩ ti more atĩ talk. nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo wĩna more talk. Nĩ niĩ nĩ ũndũ no tondũ nginya- twĩna surprise ya nĩ mwĩroreri. ngũkorwo ngĩaria. Nĩ niĩ ngũkorwo ngĩaria. Atĩrĩrĩ, tondũ nĩtũgũkorwo na ga surprise Ĩĩ, mwĩroreri. harĩ mwĩroreri. Ũmũthĩ nĩ surprise. Ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ngĩaria Acha. gĩthũngũ na no nginya tũthiĩ twĩkĩte atĩa. Tũtwarithĩtie Ũguo ũmũthĩ maũndũ. nĩ mo More music, more SMSs, more talk. And less more music bado, afu tũkorwo twĩna less Less hot. Eating no tũkũrĩa gatagatĩ wa Ũmũthĩ tabarĩra. tũtirarĩa. No nga Ũguo nĩ tũrĩaga ĩni mwĩrori tũkĩrĩaga no ũmũthĩ. No mĩa mũthĩ tũhunguraga tũgathiĩ na KDF iria. Kahũra nĩ ikirie ũcũrũ. thambutha mũhuko. Nĩ ĩgũire ũgathiĩ ũkoya. Ũgagĩkorwo ũkĩrĩa na mwĩroreri ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩguo tũgĩkorwo tũkĩingĩra weekend in style. Angĩkorwo nĩ rwĩmbo gũtwĩtia, kĩrĩa gĩothe ũkwĩrirĩria, twĩ haha tũkũnengereria na ndũgathione mĩtambo tondũ twĩna kaũndũ tũgũbangĩire. Wĩikare o hau, yes. Ndũgatirwe. Your DJ has na only just ndũkamake begun. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩgũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Nacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Wiki tondũ ciarugwo rũciũ Saturday nĩgetha Sunday thaa 7 gũkarugwo mauma gĩtoero. kanitha. Gũkarugwo gĩtoero. Kana kũhiũhia. Kana kũhiũhia. Ũguo nĩcio irugagwo mũno. Tarĩu ona kwa makũmbĩ. Makũmbĩ ũmũthĩ arĩaga mĩtungo. Mĩtungo. Na mababai. Haya, ĩyo nĩ diet ya mũthemba ũrĩkũ? Kũ-maintain- nĩ ũndũ wa Mĩtungo kũ-maintain na rangi. mababaĩ. Nĩ ũndũ wa kũ-maintain rangi. Ĩĩ. No yo ndigwĩciria nĩguo ũhoro ũcio nĩ agĩkorwo agĩtwĩra mũthenya wa Jumatatũ kana no nĩguo gũgĩkoragwo gũgĩthiĩ na mbere. Yes. Hĩ, ona niĩ ndiũĩ no rĩu nĩ arĩtũtarĩria. Nĩ ũhoro wa ma. Twakiuga nĩ ngatho mũno na mwĩrori ũgĩkenania na ithuĩ no ũkĩhĩtũkĩre gũkũ kwa Ethemethi na mbere ĩkara yaku nĩyo ya 0721 890311. Kũu ambagĩrĩra na kiugo haha kwa ũkandĩka rĩtwa rĩaku, ũgagĩtwĩra twamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ na ũgagĩkorwo ũgĩgĩtwĩra mũndũ ũrenda gũkorwo ũgĩkĩingĩria wikendi na rwĩmbo. Hihi wikendi ĩno ũbangĩte atĩa? Mũndũ nĩ akĩrĩ na mĩbango yake mĩtiganu na nĩ ũthiaga ũgagĩkora kana mĩbango nĩ ĩrahanana. Ta rĩu no ũigue mũthũ rũciũ nĩ tũgathiĩ na makũmbĩ Mũrang'a, ũkĩigua ũngĩ akiuga niĩ nĩ tũgathiĩ na ng'ania hana. Ũguo nĩ mĩbango nĩ ĩrathiĩ na gũkorwo ta ĩreka atĩa, ta ĩrahanana ũguo, mũgakorwo inyuĩ mwĩ mwena ũmwe, ũgakora Mũrathiĩ mwena na ũmwe, ũgakora atĩ mĩbango nĩ Mũrang'a. yahanana, magatinda mũciĩ wikendi, egũtinda mũciĩ, ũngĩ nake agatinda mũciĩ, rĩu ũgakora nayo nĩ yeka atĩa? Nĩ yahanana. Nĩ yahanana. Tũgakiuga tu no ngatho ciaku mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũkĩenda ceceni ĩno ũgĩthiĩ na mbere na gũtwarĩria ona gũkũ kwa ng'enda cia kĩrĩu. Nĩ ũhoro wa ma. Gĩkũyũ Television nĩ mwena wa Facebook. Waingĩra hau nĩ ũkuona mbica yakwa na ya KWM na wagĩkorwo ũkĩandĩka ndũmĩrĩri nĩ ũgũgĩkorwo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona na tũkamenya kĩrĩa ũragĩkorwo ũkĩrirĩria, gĩkorwo nĩ rwĩmbo na mũtaratara no No ũrĩa rĩtwa rĩaku nĩ rĩa bata na hihi harĩa ũragĩkorwo ũgĩtwamũkĩra ũkĩrĩ. Thengiũ mũno mwĩroreri, tondũ ona nĩ tũmaga nginya kwa IG nĩkuo gwa Gikuyu TV underscore official, ona yakwa ya Rosemary underscore Skari, Twitter at Rosemary Kare na Facebook Rosemary Kare page. Kimani wa Magui ngwĩraga ngari nĩ KWM, title deed ciothe ngwĩraga ciandĩkĩtwo Kimani wa Magui, ona akaunti cia bengi no Kimani wa Magui, nĩkĩo ngwĩraga the coming soon. Nĩ gũkama thuni kana nĩ gũka ica ikuhĩ? Coming soon. Nĩ Mrs wa Magui. Yes. Na angĩkanoka na hakorwo hena kĩrathimo, nĩ tũkona wa Magui Junior. Na ngona hau twagĩkinyia ta twamba nĩ tũrorete mo music, no rĩu ngona tũgĩcokereria, tondũ twĩ nĩ twakorwo twauma kwa mo SMSs, mo music nĩho tũraingĩra. Tũgĩcokereria tũkũingĩra kwa mo SMSs na mo talk. Nĩ ũkwĩrĩire mwĩroreri ũndũ ta ũcio. Nĩ horo wa ma. Na nĩ hegũkorwo he hega mũno. Kabisa kabisa. Ũguo mwĩroreri, ndũkahĩtie kweheria ceceni ya Gĩkũyũ TV. Your DJ is Na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩratekatangwa. Nacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Nĩkĩ gĩkĩ nĩ wa mamora ndũmĩra na Gĩkũyũ anaigua iria cia wa mũcoka, tondũ kuma rĩrĩa watwagĩire bata nĩ na kana gaka gakwa rĩ ona itĩna gũtindĩra gũkoma ime-inĩ ona kũrarĩra ngĩtuĩka omba omba itũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ, gũtindĩra gũkoma ime-inĩ ona kũrarĩra ngĩtuĩka omba omba itũra-inĩ rĩa Kongo-inĩ, ngĩkĩmenyo rĩmwe nĩ njinukĩra citigoro Jehova kiria twekĩtayaya, na hĩndĩ ĩyo wĩ nyũmba na ndogondogo no kandũmĩra iheo ciaku niĩ ndikwenda wendo waku mwanake ngoro-inĩ nditũragia, Ngai aheire ũhana riũa wa igego rĩakwa, wendo waku mwanake ngoro-inĩ nditũragia, Ngai aheire ũhana riũa wa igego rĩakwa, njamba nĩ wendo rĩrĩa yanyendire, hagi nĩ wendo ngũmũhe ũiguo, ona kici nĩ wendo ngũmũhe ũkĩonaga. Wendo wa njamba ĩyo wathire oro ũguo ũgĩthira na ũkĩirĩria. Wathire biũ. Wathire gĩa biũ. Biũ, na ngĩheo ũngĩ ũhana riũa na wa igego rĩakwa. Na wendo ũcio ndũrĩ wathundũka rĩngĩ? Aca. Mũrori, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩ ngũkwĩrĩire atĩ tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩ mũthenya wa Friday, nona ũrĩa tũkorwo tũgĩkiuga atĩ ũmũthĩ nĩ more music na more SMSs. Tũrĩ na mũgeni na tũgũkorwo tũgĩtwarana nake tũkĩarangagia oro ũguo, tũkĩmenyanaga makĩria na tũkĩaragia maũndũ mangĩ maingĩ, na oho tũgĩtwarithagia na mbere more music na more SMSs. Kabisa kabisa, na ũmũthĩ ngakĩona KWM no tũgũgĩkorwo na more talk. No tũgũkorwo na Ũmũthĩ more talk. tũgũkorwo na less talk, tondũ no Ũguo. nginyagia tũkĩarie mũno makĩria. Ũguo ũmũthĩ kwĩna plus one. Yes, na plus one. Ũguo plus one yongerereka rĩ, agakĩongerereka plus more talk. Nĩ ũhoro wa Ũguo ma. nĩ more music, more SMSs and more talk. Kabisa Na kabisa. bado rwĩmbo no rũgũkorwo rũkĩrĩ oho kwa wĩingĩ. Na nĩ ngatho mũno makĩria. Twaingĩra kana mũgeni witũ ũmũthĩ agĩkorwo akĩingĩra studio na rwĩmbo rũu rwĩtagwo Wendo Waku Ngoro-inĩ Mwanake Nditũragia. Hihi andũ aingĩ nĩ moragia rwĩmbo rũu rũinĩtwo nũ, na rwĩmbo rũu rwakorwo rũkĩaragia ũhoro wa kĩ? How are you? Ndĩ mwega mũno. Wĩ mwega mũno. Na he mũndũ ũrauga atĩ wananĩrĩre hanini nĩgetha akũigue ũguo aiguaga ũkĩringithia rwĩmbo rũu. Yo, kĩrĩa njigĩte rĩ, okay, kũina nĩ nyanagĩrĩra biũ, no kwaria njaragia kahora. Nĩ ngatho mũno. Ah, geithia mwĩroreri witũ ũkĩmwĩre we wĩinĩte rwĩmbo rũu rwa Wendo Waku Nditũragia wĩtagwo atĩa. Reke ngeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, na niĩ njĩtagwo Joyce wa mama, nĩ niĩ nyinĩte rwĩmbo rũu, no ndikĩinĩte ngĩruma mũndũ, nyinĩte kĩrĩa kĩ hakiri-inĩ ciakwa na ngoro-inĩ yakwa. Okay, karibu sana gwa Gikuyu TV. Thank you. Na agakĩmenya mwĩroreri nĩ akena gũkuona na ithuĩ tũrĩ andũ akenu na nĩ nĩ ũtũinagĩra wega, by the way, nĩ tũkenaga na tũgakĩigua tũtĩkĩte gũkorwo nawe studio cia Gikuyu TV. Wega. Yes. Na Rosemary Kari, tũgĩthiĩ na mbere na mũndũ gwĩtwo Joyce wa Mama, toguo akĩrĩkia gũkorwo agĩtũmenyithia nĩ ainĩte nyĩmbo nyingĩ mũno makĩria. Rũmwe rwacio nĩ rũu rwa wendo waku nditũragia na ingĩ nyingĩ. Na tũkĩamba gũcoka ethemethi igĩũkaga, mwĩrori no ũthiĩ na mbere na gũtũtũmĩra kũhetũkĩra gũkũ kwa ethemethi, ũhetũkĩra gwa Facebook, gwa Twitter, ona kwa Instagram. Njĩra icio ciothe ci hau magũrũ-inĩ ma karaviceni yaku nĩgetha ũkorwo ũkĩũria Joyce kĩũria gĩothe ũngĩenda gũkorwo ũkĩenda kũmenya hihi rwĩgiĩ rũgendo rwake kana ũini wake, no ũkorwo ũgĩkĩhetũkĩra Joyce. Nĩ tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩcithoma. Na ngona andũ nĩ maragĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩkũnyita ũgeni na njĩra ya mwanya, Joyce, ũguo gũkũ wĩigue wĩ mũciĩ, tondũ ũrĩa ndũmĩrĩri ciroka ndĩrona nĩ nyingĩ mũno makĩria, macambĩki maku na arĩa mendete wĩini waku gũkũ. Na tũkĩamba gũtigana rwĩmbo rwa wendo waku nditũragia, rwĩmbo rwaku rwa mbere rwarĩ rũrĩkũ, Joyce? Volume yakwa ya mbere yetagwo Menya Warĩ Wakwa na ĩna nyĩmbo 8. Menya Warĩ Wakwa, Tiga Kũnjĩra Sorry, Wanjĩrire Ndĩyũmĩrĩrie, nĩ nyingĩ, so ona mangĩcienda gũciona no maciethe. Ĩyo nĩyo volume yakwa ya mbere, Menya Warĩ Wakwa. Okay. Good. Na Nĩ watũtarĩria. wamĩrutĩte mwaka ũrĩkũ? Ndamĩrutĩte 2010. Hau nĩho ndambirie kũinĩra. Although no nda ona ndakĩambia kũina, ndambire kũina ciangĩ getha rĩu njũke njũkĩte. Okay, rĩu uge nĩ ũkũina ciaku na ũgĩkĩona no karaini kau ka ici cia mataro. Ire ngũina icio. Nĩ ngatho mũno makĩria. Na twambe tũcoke hau ha 2010 na rwĩmbo rwa Menya Warĩ Wakwa kana Ndarĩ Waku. Twamba gũcoka hau rĩ, nĩgetha ũrute rwĩmbo rũu, Joyce rĩ, waumĩte kũ rũgendo rwaku rwa wĩini? Wamenyete atĩa no wĩine? Nĩkĩ gĩokire thĩinĩ waku nĩgetha ũmenye rĩu no ũthiĩ studio rekondi rwĩmbo rũrũ rwaku wamba ũrekondire mwaka wa 2010 rwa Menya? Ngĩmenya ndĩna kĩheo nginya kĩa rwĩmbo rĩ, ndambire ndarĩkia cukuru rĩ, ndambire ngĩoyana na Wakambera. Tuonaĩ nĩ mĩeri mĩnini. Tukĩoyana nake, akĩndwara tũkĩina ona kũndũ twathiaga nake o weekend o weekend. Rĩu hau nĩho ndambirie performance yakwa, ngĩona ona niĩ no hote. Na ngĩingĩra rwĩmbo-inĩ tũkĩina. Twainire mĩeri ĩigana ũna, ngĩtigana nake, ngiuma hau ngĩũka kwĩ Njagi. Kanda ya Kanunga. Kanda ya Kanunga. Nake akĩnyonereria makinya. 2010 ĩyo ngĩrekondi volume yakwa na ndĩrĩ o hau nake Njagi, tũkĩina nake nyĩmbo ciake. Karũcinĩ ga tene, rũu nĩruo rwarĩ rwa mbere kũina na Njagi, tondũ na ndathiĩ studio, kanda ĩrĩa yarĩ kũu nĩ yahũthagia mũno, yaigaga ũyũ nĩ ekũhota kũina. Akĩra we hũra rwĩmbo tũigue kana nĩ ekũhota. Na ngĩhota, ngĩtobora. Kuma hau onake akĩnjĩtigĩra. Na rĩu nĩ akĩonaga nginya harĩa ũgĩkinyĩte. Na nowe nginya thaa ici ũrũgamĩte na nyĩmbo icio. Koguo ona nĩ akoragwo akĩmaka mũno. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo ũgĩtambũra mũndũ ũgwĩtwo wa Kambera mũno na mũndũ ũgwĩtwo John Njagi Kanda ya Kanunga. Biũ. Nĩ wĩra ũcio warutire kana marutire na magĩtigĩrĩra nĩ kwagĩa mũndũ wĩtagwo Joyce Ĩĩ, na wa Mama. Na acio ndiriganagĩrwo nĩ kuga nĩo manyonereirie njĩra. Ĩĩ, kĩamũkĩra ngatho nyingĩ mũno cia mũndũ gwĩtwo Joyce wa Mama. Na no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkĩmenya maũndũ maingĩ megiĩ Joyce na mũno gũkũnyita twakĩmũnyita ũgeni. Na ũguo ndĩrona mũndũ gwĩtwo Ibra Gujis akauga tabarĩra nĩ njega mũno makĩria. He mũndũ wanjĩra etagwo Eunice akauga atĩrĩrĩ, karibu sana gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, nĩ mendete tabarĩra ya haha kwa haha. Na nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wariara akauga tabarĩra iko tops, ngauga nĩ ngatho. Napenda songs za Joyce wa Mama. Joy Feinda muono gũkũ. Na he shabiki witũ wĩtagwo Charles Ireri wa Shamata onake gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo Paul Gũthua Mwĩhaki, ũyũ akoragwo kuma kũrĩa mwena wa Kiserian, akauga nyĩmbo cia Joyce wa Mama nĩ aciendete mũno makĩria na kuga Ngai arathime wĩini waku. Na tondũ no ndĩrathiĩ na mbere na kuona nĩ irathiĩ na mbere na gũka, mũndũ ũgwĩtwo Monica, mũndũ ũgwĩtwo Nazili Mũkũri nĩwe gũkũ. No agĩthiĩ na mũndũ wĩtagwo Itol ZB. Nake akauga karibu sana James June, ndakuona Gerard Kiptete, asanti sana. Na mundu ugwitwo George Maina Mushiri, mundu ugwitwo Pauline Githako akauga show iko tops sana. Thank you. Thank you muno makiria. Na he mundu uranjira atiriri, etagwo Makena kuma kundu gwitagwo Nkubu. Kubu nĩ kwaumĩte mwena wa Meru. Okay, karibu Akauga sana. atĩ no ende ũmũinĩre rwĩmbo rwa ku rũrĩa rugaga wanjogothaga nĩkĩ. Okay, no tũgũkorwo tũgĩthiĩ kũu guothe, no kwa ihinda rĩrĩ, by the way, ngona no tũthiĩ break na rwĩmbo rũu wanjogothaga nĩkĩ, ũtũringithĩrie rwĩmbo rũu, nĩ tũgũcoka tũcokerwo haha. Mũrori nawe ndũgagĩthiĩ kũnene gũkũ studio cia Iko TV, tabarĩra hakwa haha twĩna mũndũ ũgwĩtwo Joyce wa mama rĩakwa to rĩrĩa rĩa KWM Kimani wa Magui. Kabisa kabisa, Rosemary Kare KRM tuinire rwa wanjogothaga nĩkĩ. Ũhoro wa matukũ tarora ũrĩa waiganire, nĩ kũrĩa ũkenogora na gũkomoka ng'orota, na nĩ no kũhinyara ngĩciria ũhoro wa mwana kĩrimũ kĩa noĩga mũgĩakoragwo haceke. Wanjogothaga nĩkĩ na ndagĩgũkĩererwo, kĩngua ta kĩrimũ kĩhũthĩra ta maigoya, kerĩ ndũiganagĩrwo kenagio nĩ andũ a marinda, no ti ũhoro ndũthire ũterĩ wothe no worogi. Your DJ is Na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Cirakĩingĩra nĩ ndĩrona andũ nĩ akenu na nĩ ndĩrakĩona nĩ maratũma ndũmĩrĩri cia gũkwĩra karibu sana gwĩ team kubwa, team haha kwa haha, koguo ũkĩigue onawe wĩ most welcome. Isaia Bogwan, thank you mũno. Purico, asante sana. Banis Karanja nĩ ndakuona. Samsam Njoroge, Mũirũrĩ Trevor, asanteni sana. Na Joseph Njuguna, nĩ ndĩrakuona onawe wĩkuo. Tũgĩthiaga na mbere, Joyce, no twende kũmenya volume ciothe iria wĩinĩte hihi nĩ cigana? Nyinĩte volume 4. Ya mbere nĩyo menya warĩ wakwa. Ya kerĩ nĩ wanjogothaga nĩkĩ. Ya gatatũ nĩ wendo waku. Na rĩu rwa kana nĩ rũrũ rwerũ Kamau Mũbatari. Okay, asante sana. Nĩ tũkoretwo twahutia ũhoro wa volume ĩyo ya mbere ya 2010, na wauga ũrutĩte volume 4, rũu rwa wanjogothaga nĩkĩ, na tuoka wendo waku nditũragia, ya kana nĩyo njerũ Kamau Mũbatari. Na nĩ tũgĩthiaga nĩ gũtwĩra ũrĩa ũgakorwo ũgĩka nayo Jumamothi, volume ĩyo ya Kamau Mũbatari, tondũ nĩ ndĩrona ciũria igĩũka nyingĩ mũno makĩria, andũ magĩkĩũria nginya ũhoro wĩgiĩ mũthenya ũcio, no tondũ tũrĩ o haha nĩ gũkorwo ũgĩtarĩria mwĩrori maũndũ macio na mangĩ maingĩ. Joyce, kwanyu he mũndũ ũngĩ wainaga kana we nĩwe wa mbere family-inĩ yanyu? Niĩ nĩ niĩ wa mbere, ndirĩ mũndũ ndakorire akĩina, onakorwo nĩ mainaga rĩ, ndiaimire, ndiũĩ. Mainaga rĩngĩ ciene kana cia iria cikĩinwo kanitha, tũgakorwo tũgĩtwara tũkaga mũgithi waku, tũgakorwo tũkĩina, rĩngĩ nĩ mainaga ta icio, rĩngĩ mũndũ wĩ mũgũnda no aiguaga akĩina rwĩmbo. Kĩhũra nguo. No ndionire mũndũ wainire agĩkinya hau ndĩ thaa ici. Na moyaga wĩini waku atĩa andũ anyu? Acio matikoragwo na thĩna, tondũ ona mamu witũ nĩ asupportĩte kũmwe na nĩ akenaga mũno. Nĩ tũiguaga kũndũ kũingĩ mũndũ anjia kũina mũno makĩria ici cia mũthũngũtho na mũirĩtu, ũkaigua andũ makiuga aca, kũrathiĩ ũgakorwo wĩna mbara nyingĩ mũno, no nĩ wega agĩkorwo nginya mamu wanyu nĩ agũsupportire na akĩnyitĩrĩra ũhoro ũcio na njĩra njega mũno. Na tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩa iciũria imwe iria niĩ kana tũngĩkũria haha na KRM, ndĩrona ũcio mwĩroreri arakorwo agĩkĩũria, na no wega tũkorwo tũgĩtwarana na mwĩroreri na nĩgetha ona tũgakĩigua ciũria mwĩroreri aragĩkiuga, ũgagĩkorwo ũgĩtũcokeria. He mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, Joyce wa mama geithĩka, wĩna ma nyĩmbo icio ciothe ndũkoragwo ũkĩinĩra mũndũ? Nĩguo akorwo akĩũria. Ndĩna ma ndinagĩra mũndũ, niĩ ona ndikoragwo na ũru na athuri. Aca. Na gũthiaga atĩa, idea yũkaga atĩa nĩguo ũgatunga rwĩmbo? Nĩ rĩrĩ, nĩ kũrora andũ maũndũ marĩa marahĩtũkĩra. Ta rĩu rwĩmbo rwa njogothaga nĩkĩ rĩ, airĩtu aingĩ makoragwo marĩ acogothe na ũgatigwo na kana gaku. Rĩu nĩwona ngĩona ĩyo nĩ idea njega ya rwĩmbo na ngĩrwandĩka. Okay, koguo nĩ idea ya maũndũ marĩa magĩkoragwo makĩhanĩka mũtũrĩre-inĩ. Okay. Day to day happenings, ũguo no tũcigĩte ũguo. Hey, na nga ũmũthĩ ndĩ mũthomu mũno. Ũmũthĩ Maria wa Metho ndarĩ na wĩra mũingĩ. Mũthĩ Wanjirũ wa mwarimũ, Ndoro nĩ rĩ. ngatho mũno. No ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Susan Kuria kana Sue wa Kuria kuma kũrĩa mwena wa Ruiru Dam. Nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Wanjirũ wa Ndoro agĩtwĩra ũrĩa kũrĩa Old Nation House. Nĩ Njorua Computers ngamuona gũkũ. MC Goodluck Mwaura, thengiũ. Gateko ka Wambui, Peter Kimani, thengiũ mũno, na Peter Lewis Kerere, nĩ ngatho mũno makĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Mũturi, ndakuona oro gũkũ na wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno. No akorwo ũkĩgeithio haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr Jenga. Ĩĩ, ndageithĩka mũno. Na mũthuri ũgwĩtwo Mr Tonga. Ĩĩ, ũrĩa wa mwega. Arĩa kũrĩa kwa Mawega Company Limited. Na nĩo magĩkiugaga from tenants to Into landlord. landlords. Nĩ makũgeithia mũno, nĩ mendete nyĩmbo ciaku mũno. Ndageithĩka mũno. Na makauga nĩ metereire ũmũthĩ ũmaringithĩrie rwĩmbo rũu rwa Kamau Mũbatari, na ngwĩhoka no ũrĩkorwo ũkĩmanengereria. Mũndũ ũgwĩtwo Nancy Mjanja wa Keno, he mũndũ ũngĩ nake hauretwo mũgũre kuma Naikuru, agakorwo akiuga, "Nĩ nyendete nyĩmbo cia Joyce wa mama mũno," na atwĩra mũthenya ũrĩa gũka gũkũ Naikuru gũtũinĩra nĩ tũkenaga mũno. Ũguo Naikuru nona nĩ marakĩũria korwo no ũgĩkinya nakuo ũgĩthiĩ ũgĩkĩmainĩre. Onakuo nĩ ngũthiĩ mũno, gũtirĩ handũ itarenda kũhungura. Nĩgetha tũikĩrie mũndũ ũgwĩtwo KRM na akaingĩre mwena ũcio akĩrore ndũmĩrĩri ũrĩa igĩkĩhana na ciũria mũndũ arĩa athiĩ na mbere na gũkorwo agĩkĩũria rĩ, nĩ ngwamba gũkĩũria hihi kĩũria gĩkĩ. Rwĩmbo rwa Wanjogothaga nĩ rwekire wega mũno. Ĩĩ, wega mũno. Na rũgĩtũma kana rũgĩkorwo rũthiĩte wega biũ. Nyĩmbo ciaku ciothe icio wĩinĩte rĩ, nĩ rũrĩkũ wendete mũno? Nyĩmbo icio ciothe nyinĩte, okay, rũrĩa rũngenagia mũno, reke njuge nĩ Wendo Waku. Wendo Waku nditũragia nĩ rwega na nĩ rũranjoire rĩu gũkĩra Wanjogothaga Nĩkĩ. Ĩĩ. Ũguo o ũguo andũ kana rwakorirwo rũgĩthiĩ oro wega, noguo nginya ngoro-inĩ yaku rwakorirwo rũgĩkinya harĩa ho. Ĩĩ biũ. KRM. Kenduge kuo gakĩona andũ no maragĩthiĩ na mbere gũkorwo magĩtũma ndũmĩrĩri. Milian Wairimu, asante sana. Na he mũndũ ũretwo aha Wanjirũ wa Njeri akaiga atĩ ingĩringithĩrio Zura Dada no ngĩkorwo ngĩkena. Na Kevin Matimo kuma mwena wa Nderi ũkaiga geithia miji ĩyo mũno makĩria na nĩ atũkenagia. Maina Maish ũkaiga ati ndani yake na kama wa mlango ndakuona. Devi Kimani, asante sana. Na nĩguo tũikĩrie, no nyende hihi gũkorwo ngĩmenya atĩrĩrĩ, Joyce, kuma waiga wa tũinire mwaka nyĩmbo ciaku wambirie kũruta mwaka wa 2010 na rĩu tũkĩrĩ 2018, kahinda kau nĩ mĩaka 8, ũkonete atĩa kena nĩ mathĩna, nĩ mathĩna marĩkũ ũkoretwo ũkĩona, na hihi nĩ mawega marĩkũ ũkoretwo ũkĩona? Na gĩthũngũ nĩ kuga misfortunes of music, music. Ĩhĩ. Na kĩo na, Tafadhali. na guo wega nĩ kuga atĩrĩrĩ, importance of singing. KWM. Nĩ ngũkenete mũno tondũ ndĩrona Paul Gũthua mwĩhaki mena wĩra mũhũthũ ũmũthĩ, no rĩu No cigĩtagwo atĩa? Nĩ challenges na advantages. Yes. Nĩcio ciĩtagwo No ite hierarchs. disadvantages nĩcio challenges na advantages nĩmo mawega marĩa akĩonete Gĩtwĩra icio. wĩini-inĩ ũcio wa mĩaka ĩyo 8. Gĩtwĩra icio. Mĩaka ĩyo 8 nĩ ngeretie kũgiginyana biũ tondũ nona ũkĩina rita rĩa mbere ndũinaga atĩ ũmenyekete, no nginya wambe ũrũe mbara ũngĩgakinya harĩa ũrenda, na nĩguo ngĩkĩte. No mĩaka 8 ti mĩaka mĩnini. Ti mĩaka mĩnini. Nĩ mĩingĩ mũno. Acha. Tondũ ndaruta volume ya mbere, ona ndecirĩtie gũcoka gĩcagi. He ũkarĩme. Ĩĩ, thiĩ ngarĩme. Ngĩcoka ngĩona atĩrĩrĩ, ndigũkua ngoro. Ngĩkĩra kĩo na ngiuga ndikwamba kũrekia kanda ya kanunga, twambe tũthiĩ ũguo ĩnyonangie njĩra. So nĩ hĩtũkĩire maingĩ tondũ ũtarĩ ũragĩa na rĩtwa, ona mbeca ũngĩgacinyita no hinya. No hinya ũngĩgacikinyĩra harĩa ũguo. Ĩĩ, na wathiĩ ũguo wagĩa na rĩtwa, mbeca nĩguo iroka. Na tũkĩamba gũthiĩ break, tũgĩcokereria nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra he rwĩmbo wĩinĩte na nani nĩ rũngenagia mũno na andũ aingĩ tiga rĩu no tũkorirwo no hinga hihi manahanĩka mũtũrĩre wa mũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Rwĩmbo rũu njiguaga kũrĩina ndari wathire kũ twarĩkia cukuru tũgĩcokeria gũtwĩra atĩrĩrĩ muora no mwarĩkia cukuru nĩ mwacokire kuonana mwĩroreri ndũgathiĩ hanene. Your DJ is na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake tũkĩrĩa thĩna thĩna warĩ mũnene. Cukuru ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Na maũndũ magĩkorwo magĩthiĩte na mbere na njĩra njega mũno makĩria. Tabarĩra nĩ haha kwahanga kũririkania gũkũ nĩ Gĩkũyũ TV mũrũri nĩ wa Mũgĩkũyũ. Ririkana tũkwĩraga thĩinĩ wa tabarĩra ĩno atĩ ithuĩ nĩ gũkũnengereria tũkũnengagĩrĩria ti gũkwĩrĩra amu kwĩrĩrwo ti gũkĩnengerwo na makĩria ma ũguo nĩ tũkorwo tũgĩkwĩra ithuĩ tũkũnengagĩrĩria in full package ta ũrĩa mũndũ gwĩtwo KRM akoragwo agĩkindĩra. Nĩ Ithuĩ ũhoro wa ma. tũtigũkũnengagĩrĩria tũnuthu tũnuthu nĩ twaregire twaugire tũgũkũnengereria kĩndũ gĩkĩ kĩgima na tũgakorwo tũgĩkũnengereria ti gũkwĩrĩra nĩgetha ona idea ya mũini agĩthiĩ studio ĩgagĩkinyĩra ĩrĩ yothe na tũkwĩraga rwĩmbo nĩ ona nginagia gĩbuci ta rĩu Joyce nyĩmbo ici cia Joyce wathikĩrĩria no waigua gĩbuci ũkaigua nginya no wende gũthiĩ ũguo wĩikare wĩine ũguo wĩine ũguo Ũkaina wĩine. ũhingĩte Ta rĩu ona tũmaitho. ũngĩthiĩ mũgithi nona Joyce handũ arakĩina kana handũ oro hothe nĩ ũkoraga gĩbuci onake he kaũndũ ekaga ũguo ũkona nĩ gĩakorwo gĩgĩka atĩa. Gĩkĩingĩra onake agafeel rwĩmbo. Na gĩgakorwo ũgakorwo ũgĩfeel rwĩmbo. Yes. No o kĩndũ nĩ kĩrĩ harĩa ũiguaga atĩ cama wakĩo cama wa rwĩmbo kana ti gĩbuci. Cama wa rwĩmbo nĩ kĩbuci. Kaĩ wagĩthaka we Joyce he handũ tũgũcurĩtie tũkĩamba gũthiĩ rwĩmbo-inĩ na twatiganĩra nĩ ũgũtwĩra rwĩmbo rũu ndari wathire kũ twarĩkia cukuru hihi nĩ mwacokire kuonana kana gwathire atĩa? Tũtionanire ona gũtuĩka rwĩmbo rũu rĩ no gũcompose. Ti ũndũ Nĩwamenya wekĩkire. nĩwamenya ndakĩrĩ ona mĩaka mĩnini hĩndĩ ĩyo na ngĩrũrekereria. Ũmenyage hau Joyce no aragwetha ona akorwo mwarĩkirie No cukuru ndĩmwethaga. mĩaka ĩyo yothe mĩhĩtũku Joyce no aragwetha o kũrĩa mũgacemanĩria. Nĩ niĩ nake tũkerana. Nĩ inyuĩ mũkerana ũrĩa mũkerana. Ĩndĩ. Nĩ rũngenagia mũno na ndaikara ũguo ngaririkana nĩ ona wĩ college cukuru to nginya akorwo nĩ primary to nginya akorwo nĩ secondary kuona gũtiĩtĩkĩrĩkĩtie ũkorwo wĩ wendo-inĩ tondũ ndũrĩ mĩaka ya ndũrĩ kinyĩtie mĩaka ya gũkorwo wĩ wendo nĩ kĩ wendo ũcio wa andũ erĩ. No hihi ũkĩrĩ colleges university thukuru nĩ igĩthomagwo na driving no thukuru no mũgũkorwo mũgĩthoma driving na mũndũ mwarĩkia thukuru mwakĩgwa nĩ ona nĩ mũranirwo rĩngĩ arĩkirwo ndereba wa matinga na gũkũ Naroko nawe ũgĩgĩtigwo rĩngĩ Nairobi na maũndũ magĩkorwo magĩthiĩte na mbere wega mũno. Mathaa no ndĩrona no marathiĩ. Nĩguo. Nĩ tuoka volume ya mbere tuoka ya kerĩ na watũtarĩria ũhoro ya volume ya gatatũ. Twĩre volume ĩyo njerũ nĩ ndĩraigua andũ makiuga Kamau Mũbatari Kamau Mũbatari Kamau Mũbatari no. Kamau Mũbatari rĩ reke tuge nona kanda ciothe kanda ciothe gũtirĩ ũtarĩ minus wa magui. Gũtirĩ ũtarĩ maũndũ make although ndigũgĩciria ndĩmerĩte ũru Kamau Mũbatari. Aca. Boy child ũngiuga atĩa ũrona atĩa nĩ mwĩrĩtwo ũru? Kamau Mũbatari kũrĩ o marahutio no ti othe. Kwĩna marahutio tondũ he ũmwe wahũrĩire thimũ akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ti niĩ ũragĩta Kamau Mũbatari ngĩmwĩra atĩrĩrĩ koe cuka. Ũcio nĩ wa gwĩcuka. No ĩkorwo Kamau Mũbatari handũ hangĩ. No gũkorwo tondũ we nĩ ũĩ nĩ warembenya ndiũĩ tondũ rĩu mũndũ nĩwe wĩyũĩ kana akĩrĩ hau kana no eherie. Mĩtugo ya mũndũ nĩ ĩmũcukaga. Yes. Na rwĩmbo rũu no gũkĩandĩka by the ndikoragwo ngĩruma mũndũ. Ĩyo nĩyo volume ĩrĩa ũrutĩte njerũ mũno. Ĩna nyĩmbo cigana na no ũtwĩrire ũrĩa nyĩmbo icio hihi cigĩtagwo na ũgĩcoke ũtũhutĩrie Kamau Mũbatari na rũu rũngĩ ũgũcoka ũgĩtwĩre. Volume ĩno ya kana ĩna nyĩmbo ithatũ. Rwa mbere nĩ Kamau Mũbatari, rwa kerĩ no ngũige gwakwa Rĩu niĩ. Ũcurie ta mbica na rwa gatatũ nĩ kwĩyũrũria. Aha. No igua nyĩmbo icio ciothe ũrĩa ihana. Nyĩmbo icio rĩ. Kamau mũbatari. Ĩĩ. No ngũige gwakwa. Ehe. Eh, rĩu kwanza ũraigua ngũcurie ta mbica no imagine wĩ rũthingo-inĩ kwa mũndũ. Agũcuria ta mbica akuonage tu. Na rĩu kwanza rũthingo rĩ, Ehe. nĩũĩ kũrĩa gũgĩkagĩrwo mbica rĩ, nĩ rũthingo rwa table. Nĩũĩ he he handũ ũngĩcurio nyũmba, Nĩgetha he rũthingo ũngĩcurio, ũkiuge at least haha tiho. No rũthingo rwa table room rĩ, rĩu ona kaba nyingĩ ũgĩcurio rwa dining nĩ ũrĩonaga gũkĩrĩo. Eh, na kwĩyũrũria. Ta mbica kwĩyũrũria. Ah, ta tũinĩre hanini kwĩyũrũria, ũcoke ũtũinĩre hanini ah, rũrũ rwa ngũcurie ta mbica, ũcoke ũke ũtũhutĩrie rwa Kamau mũbatari. Kabisa. Ah, kwĩyũrũria rũthiaga atĩrĩrĩ kĩmani to nĩ njũĩ ndũrũĩ Ĩĩ. ndiũĩ nĩ roho rĩkũyũ nyitaga rũme mũndũ agĩatwo indo akariganĩrwo harĩa aimĩte e gwake nyũmba nĩ tarũmagwo nĩ thuraku mũka na ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo mũka na ciana iguaga makĩmũrĩa kĩongo bamĩrĩ ĩyo yaku mĩmenyagĩrĩre wega tondũ tindaga ũkĩũrũria na ndũrĩ kĩndũ na watua gũkua ũkuagĩra ruti ciothe wanjia gĩthumo ũkarigĩrĩria ya mũrana. Wow. Atĩ wĩyũrũragia na ndũrĩ kĩndũ ũguo angĩkorwo wĩna kĩo kwĩyũrũria Nĩ ini. hatirĩ thĩna. No rĩu kwĩyũrũria ũtarĩ kĩndũ macio nĩmo mahĩtia marĩa manene mũno. Eh, Eh? kwĩyũrũria hivo. Kwĩyũrũria Eh. wĩ rwai Wĩ Dandora. ini. Eh, kwĩyũrũria ũrĩ ini. Ona tigiti ũngiuma kwaga kũrũra to ũkĩũrũrire tu mburoti. Tũinĩre rũu rũngĩ no ndũkambe gũtũinĩra kamũbatari. Tũinĩre rũu rũngĩ rwa Kenyine korasi ya no ngũige gwakwa rĩu kĩoe mariboti no conoke mũno ũmenye no ngũige gwakwa ngũcurie ta mbica kotoĩ nĩ werigirwo no kĩringwo nĩ ithaa ngai wakwa ũnjohere tondũ icio ti irumi ngai wakwa ũnjohere tondũ icio ti irumi. Nĩ wega ona angĩkorwo nĩ kũrumana weka ũguo ũkahera. Ũndũ ũcio nĩ kana tiguo ũgakĩhera o mbere ya rĩu ona mũndũ agĩkiuga nĩ gũ complain rĩ nĩ ũherete. Haya tũthiĩ Kamau mũbatari. Kabisa. Nĩ maũndũ maingĩ andũ mageragĩra magũgũthomithia na mangĩ marĩ magigi nĩ ndirikanaga mũthenya twarĩ ũthoni nĩkuo twamenyanĩire na mũbatari Kamau nĩkuo twamenyanĩire na mũbatari Kamau gũtirĩ wĩriraga agĩthiĩ ta agĩcoka gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ gũturia narua ngĩigua aigĩtwo nĩ Zainabu etagwo kanda ya minji nĩ kuhanyahanya. Haya. Tako kanda ya miji. Na minji mwĩroreri itikĩrĩ ici. Nĩ kũhanyahanya. Eh. Eh, eh. Ngai nĩ mwega rwĩmbo rũu hatirĩ handũ ndona rũngĩndema. Ah, hatirĩ rwĩmbo ndona hatirĩ rwĩmbo ndona rũngĩhutia. Kaicio ingĩ. Hau kũu guothe hatirĩ handũ ndĩ. Kaicio ingĩ. Ĩhĩ ona icio nĩũĩ nĩũĩ ũyũ he rwĩmbo andemaga naruo. Biũ. Ĩĩ hingo ciothe na ndwageithio nĩ Samido e mũtambo-inĩ mũno wa Gĩkũyũ TV. Ũyũ hingo ciothe ũiguaga auga atĩ ndikoragwo mũtwe gakĩrigwo rĩu rĩ. Ona rĩu nĩ tugire ũhoro Rĩu wa he rwĩmbo- gwĩcuka. he rwĩmbo ũngĩinĩra mũndũ ĩ dedication ũigue ũigue onawe nĩ weka atĩa. Nĩ wakatwo. No ũigue atinda nĩyo nĩruo andutagĩria request hingo ciothe. Eh? Kana make. Mm. Eh. Nĩ ngatho mũno na tũgĩcoka haha tũgũkorwo tũkiuga ũhoro na maũndũ matiganĩte no kwa njĩra nguhĩ kũringana na ũrĩa ndũmĩrĩri iragĩthiĩ cigĩũkĩte mũno na ndĩraigua Wangarĩ ngwĩhoka twauma haha nĩ ũgũkĩrugithia kĩndũ tondũ ndona ndaitwo nĩ mata Hatingĩkorwo na na nĩ ngũcũthĩirie kĩmbagi ndona kĩna mĩrongo mũgwanja Bata ndikũiyũrwo mũndũ ũgwĩtwo gĩtarĩ Maggie kĩndũ. Kĩrũri kuma mũrorongo nĩ ngatho mũno ũkauga wĩ kiugo ũcio mũndũ ũgwĩtwo Ciro Ciro akiuga Riatha na andũ othe a mĩtĩ mĩingĩ mwena wa Gilgil magaithĩke Ruthan kama thengio mũno makĩria mũndũ ũgwĩtwo thengio mũno Amos wa Coco President ndakuona na ndona mũndũ ũgwĩtwo Engineer Paul wa Free Area akauga tũgeithĩke ithuothe thengio mũno ndĩrathiĩ ndĩcihutĩtie na ihenya na ihenya mũndũ ũgwĩtwo Shiko wa Saba Saba mũndũ ũgwĩtwo Esther Thathi the Rasta Girl nĩ ndakuona oro gũkũ. Mũndũ ũgwĩtwo CEO Mark Dagascos kauga nĩ ngatho Ambitious Aris e mũtambo-inĩ nauga nĩ akũgeithia andũ a Naivasha thengio mũno. He mũndũ ũtũmĩte ndũmĩrĩri nyingĩ mũno Ruthan thengio mũno na Ngai akũrathime mũndũ ũgwĩtwo Jane Wanjikũ ngakuona Charles Jerry wa Rũthigiti thengio mũndũ ũgwĩtwo Abe twĩ kana Njoki nĩ ndagĩkuona Alicia Miles Mbũrũ, thengio mũno makĩria, akauga kuma Ngong'u. Mũndũ ũgwĩtwo Rasmaha Mũcoki Gacanja, Paulo Njoroge nĩ ndagĩkuona. Mũndũ ũgwĩtwo Michael Ngugi Njuguna, Kamũngai Rea nĩ ndagĩkuona. No geithio mũno nĩ Maria wa Methu arĩ o gũkũ, na ndona mũndũ ũgwĩtwo Kĩmama PK, asante sana. Jim Mugatongo, asante. Samuel Samuel Mwangi, na mũndũ ndĩragĩkĩona oro hagĩtwo Sarume Njoroge. Ndagĩkuona Mũtũngũ Ipato kuma Kahawa Sukari, akauga ũgeithĩke mũno makĩria. O ũguo ndũmĩrĩri irathiĩ na mbere na gũkorwo igĩgĩũka. Twambe tũhumũke oro hanini Nĩ ũhoro wa na ma. Rwĩmbo rwĩ haha rwa mũndũ gwĩtwo Joyce wa mama. Tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria no gĩtũmenyithagia Kamau Mũbatari nĩkĩ morania na mũthenya wa Jumamothi na nĩ rũciũ, nĩkĩ magakorwo makĩũrania. Kabisa. Ũguo ndũgatirore tabarĩra ni hapa kwa hapa. Your DJ is Na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna, thĩna warĩ mũnene. Ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Tunacemania na andũ aingĩ, ngereirwo na manene. I know you gonna dig this. Nyi sana agatira ngũgeithie mũno. Ngona John Ndakwa na Jemima, akaiga ndani yake Uni Koroga, asante sana. Na John K Joroge, ngona hujawachwa nyuma. John Santos, asante sana. Na Ruth Mwihaki, ngona e mitambo-inĩ. Mwana wa Wanjikũ kuma mwena wa Kabete, ũgakiuga no wĩrirĩrie gũkorwo ukinengererio rwimbo rwa Zurura Dada, na ngakiona Dorcas Wangui Purity, thengio muno. Na mundu gukiita Jose, Jose Kamau, agakiuga locked in. Na niguo tugikorwo tugithie na mbere, tondu ndĩrona twĩ hakuhĩ gũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra, no nyende kũmenya, twĩ 2018, hihi mĩaka ĩngĩ 10, no mĩaka wĩna mĩaka 10 kuma rĩrĩa wambirie kũina nyĩmbo ciaku, mĩaka ĩngĩ 10 rĩu tukiuga nĩ 2028, ũrona to gũkorwo ha? Mĩaka ĩyo rĩ, ngwĩciria ngũkorwo thiĩte mũno, ngũkorwo ndĩbangĩte. Ũthiĩte ũrona Andũ gũkorwo makaugaga, magakorwo ndĩ kĩonereria kĩa andũ kĩa iria arĩa maroka, nĩgetha ona moka rĩ, magekĩra kĩo. Aha. Makona no ũgakorwo ũkĩmera ndambĩrĩirie harĩa, ũgakorwo ũkĩmonia nĩ kagathĩ. Ĩni. Aha. Sawa sawa. Hey. Haiya, no ũmũthĩ, ũmũthĩ ndiũĩ tũrĩthiĩ kũ mũndũ gwĩtwo Joyce, tondũ ndamenya ũmũthĩ gũkirirwo na ũmũthĩ tugaga nĩ let's talk more music na more SMSs, no kaĩ nĩ thengio. Nĩkĩ? Ndĩrona Maria wa Metho nĩ makenete harĩa marĩ na CEO Kaĩ mũndũ Madagascar. agĩcambithagia mũgeni? Kũngĩacario mũgeni, no kwaria kũngĩacario tuĩte mũgeni, cira. Kũngĩcera mũgeni mũciĩ rĩ, ona by the way tene gwitũ na thogora kwa Joyce noguo kũngĩacerire mũgeni, ona arugĩrwo itumbĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩũrũra irio ĩyo. No nĩ kwĩ andũ marĩ mĩtugo, mũgeni acera ũgathiĩ kũmũhoya itumbĩ. Niĩ Ũkamwĩka. kaũndũ ndĩrĩ njeka, niĩ nĩ njikare nja, mũgeni athiĩ nĩguo ngũingĩra, njone thani ya itumbĩ na nyunĩkĩrĩrie gĩkombe gĩa ca. Gĩa cai ũrĩa atigĩrĩria hau. No ti kũrũra hau mũgeni eha. Aha, eho. Hau ũtinde ũkĩũrũra. Tũramenya nĩ gĩboko. Warutagĩrwo ritho ũguo. Thank you mam, maitho maku na ũrĩa wandoraga ũguo nĩ ndamenyaga Nĩmagũtuire. ĩyo nĩ mbara. Na ngĩgĩũka ũguo njenjetie ngĩtiga gũkiunĩkagĩrĩria. Ũgĩtuĩka mũndũ mwega. Nĩyo na mũgeni angĩarugĩirwo itumbĩ ndatigagwo riko, ngoya ngima ngakũrutithia rũgĩo, ngakĩona ta ndakĩra itumbĩ, tondũ ndũngĩgĩthiĩ gũgĩkĩrũra kũu mũgeni ekuo. Okay, no gũkĩaria. Nĩkĩo mũthĩ gũkĩhana ũguo. Joyce, tondũ ndĩrona ndagĩka no ithiĩte mũno, mũthenya wa rũciũ nĩ ũgakorwo Turako. Turako Village ĩkoragwo Kenyatta Road. Kũrĩa Juja. Na nĩ kũrĩa Juja, ũtanakinya Juja. Na no tũinĩra nyĩmbo na watwĩra wĩna volume njerũ ya rwĩmbo rũretwo Kamau Mũbatari, no ngũige gwakwa. Kwĩyũrũria. Na kwĩyũrũria, nyĩmbo icio ũgakorwo ũkĩrugũria mũthenya wa rũciũ. Ĩĩ, kũrĩa Turako Village Juja, na nĩ gũgakorwo na aini aingĩ mũno. Okay, nyumagarĩtio nĩ aini. Nĩmetĩte mũno, koguo nĩ merutĩire gũkorwo manyumagarĩtie. Kwĩna John Njagi. John Njagi. Nunga. Wangarĩ wa Kambera. Mike Rũa Samido, Muigai wa Njoroge, na arĩa makanyitĩrĩra bado, Regina Muthoga, no nginya magoka. So aini nĩ aingĩ na Na nginya aya mareyũkĩrĩria no magoka Wawerũ wa Kam. Ĩthĩ kakanda kau nĩ kainĩte wega, no nĩ kahũrĩte wanumani na nyĩmbo ciako nĩ njega. Onake nĩ agĩrehe nyĩmbo ciake oro gũkũ, ithuĩ tũticagũranagia kana gũthutũkania. Acha. Na tũkorwo tũgĩtwarithania oro wega. Na watwĩra ũgakorwo na aini arĩa magakorwo makumagarĩtie, na wakorwo ũgĩtũgwetera o amwe tu arĩa magakorwo kuo, no kwĩna aini angĩ aingĩ magakorwo kuo. Gũkambĩrĩria thaa cigana, na hihi mũrango-inĩ gwakorwo gũgĩthiĩ atĩa? Ũkambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ na thinacara cia kĩroko, na kũingĩra no 300. 300. Nona nĩ ndĩhĩtie wega. Nĩ ũrĩhĩtie wega, kuona ti kũrĩhia, nĩ appreciation ya gũkorwo ũkĩingĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ ũkĩringithia mũgithi na ũkorwo nawe ũkĩigua that feeling ya gũcokeria ngatho, tondũ ona nĩ weekend na nĩkĩo tũmũthĩ nĩ kũingĩra weekend in style. Kabisa. Ũguo mũthenya wa rũciũ mũndũ gwĩtwo Joyce wa Mama nĩ agakorwo akĩrugũria rwĩmbo rwa Kamau Mũbatari mũthenya wa rũciũ kũrĩa Traco Village, ĩkoragwo K Road, Juja, na kũingĩra kana mũrango no ciringi 300, no tũmũgĩte ma njomo. Nĩ aumagarĩtio na aini matiganĩte matongoretio nĩ mũndũ gwĩtwo John Njagĩ, mũndũ gwĩtwo Samido, mũndũ gwĩtwo Jose Gatutura, Arĩtina Mũthoga na aini angĩ aingĩ tũtangĩhota gũtarĩria thaa ici othe. Na team Joyce wa Mama. Na team Joyce, na by the way, team Magakorwo kũu. Team Joyce wa Mama, geithĩkai harĩa hothe mũgĩkĩrĩ, na no magagĩkorwo kũu, na kũu parking na gĩa kũrĩa nĩ kĩingĩ Biũ. na ũgitĩri. Ũguo harĩa hothe ũgakorwo ũgĩkiuma, ona ĩkorwo wĩ Naikuru kũrĩa nyumĩte, no ũgĩkũre ũmũthĩ na tũngĩgĩcemania hau, tondũ no gagĩkorwo kũu rũciũ ngũkore ngĩti-inĩ rĩ, ndingĩkĩremwo nĩ kũrĩhĩra andũ ana atano. Ĩĩ, nĩgetha tũgĩkĩingĩre nao, ona niĩ ndigakĩe gwĩka atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũhingĩrĩirio. Ĩĩ, nĩ twĩyumĩrie. Andũ othe karibu mũno. Yes, na nĩ wakĩigua nĩ Wothe andũ wothe othe othe. ũkenagio nĩ nginya nyĩmbo cia Joyce wa Mama. Ĩĩ, na he mũndũ ũrauga no ende rwĩmbo rũu rwa Kamau Mũbatari, angĩrũruta kũ? Kamau Mũbatari rĩ, angĩrũruta YouTube. YouTube. Ya Joyce wa Mama. Joyce wa Mama, ũthiĩ YouTube wethe Joyce wa Mama, rwĩmbo rũu nĩ ũkũruona, na angĩgabatara MP kana VCD ya rwĩmbo rũrũ, nĩakaruona. Nĩ ũkaruona kũrĩa Turako mũthenya wa rũciũ. He kĩndũ kĩngĩ hihi tũtinakorwo tũkĩaria maũndũ oro mothe nĩ ũndũ wa mathaa maitũ gũkundera, no mũndũ no nyende gũkwĩra ũngĩkorwo wĩna kĩũria kĩngĩ ũngĩenda kũria Joyce wa Mama, ona ũngĩkaremwo nĩ gũkĩmũria, twacemania Turako rũciũ nĩ tũkamũria ciũria icio ciothe, nĩ agakorwo agĩtũcokeria. Ũguo goka tũkorwo tũgĩtenderithia ta macio twakorwo tũgĩkũhutia na mangĩ maingĩ, atũtarĩrie maũndũ mangĩ maingĩ nginya marĩa tũtanakorwo tũkĩmũria nĩ ũndũ wa mathaa. He ũndũ ũngĩ ũngĩenda kwĩra mwĩroreri wĩgiĩ kaũndũ oro wothe na wĩgiĩ ona rũciũ? Ah, ndirĩ na maũndũ maingĩ, no ndĩmwĩre nĩ thengiũ nĩ kũnyita ũgeni gũkũ kwa Gĩkũyũ. Sana. Njoke njĩre mafans makwa mothe me karibu mũno mũthenya wa rũciũ tũkĩ-launch Kamau Mũbatari, na ndakena mũno. Okay, karibu sana. Thank you. Ona ithuĩ nĩ twakena, by the way, nĩ gũgĩkorwo watũcerera mũciĩ ũyũ witũ wa Gĩkũyũ TV, mũno makĩria tabarĩra ya Haha kwa Haha, na nĩguo tũgĩkorwo tũkiuga ũhoro. He ũndũ ingĩenda harĩa hena kairĩtu kana hena mwanake na hihi nĩ akoretwo ecirĩtie ena kĩheo kĩu gĩa kũina, nĩ andĩkĩte nyĩmbo nyingĩ, ndaramenya ekwambĩrĩria ha arĩkĩrĩrie ha, ciugo cia mũthia ũmwĩre kaũndũ. Niĩ ndĩho tondũ nĩ nyandĩkĩte cia gĩcaina. Nĩ twetereire Ah, ciugo. nĩ kwaga mũndũ wa gũ-translate Angĩkorwo nĩ studio. wandĩkĩte na nyĩmbo ciaku nĩ ũrona nĩ njega, okay, ona no ũke nacio na tũcirũnge nĩgetha ũgĩthiĩ studio ũthiĩ ũrekondi kĩndũ kĩega. Okay, nĩ mahũragĩra ndĩma direct ũrĩa megwĩka na nĩ ndĩmonagia, no kũrĩ makwĩraga atĩrĩrĩ, "Joyce, ndĩna nyĩmbo haha na ndirĩ na mbeca." Ũngĩ agakwĩra atĩrĩrĩ, "Joyce, ndĩna kĩheo gĩa kũina na ndirĩ nyĩmbo." Nginya ngaigua atĩrĩrĩ, ngũhota kũmũteithia atĩa ũcio? Kwanza ũcio waiga ndarĩ rwĩmbo. Hau ngona nĩ haritũ. Ũcio angĩteithĩka atĩa? Ũcio Rĩu ũcio ũtarĩ no andĩkire rwĩmbo oke naruo to Aine. ndũikara thĩ ũmwandĩkire. Ũcio ũtarĩ rwĩmbo rĩ, ona no aikare handũ andĩke, aingĩre riko, andĩke thani gĩkombe gĩciko thani, oke mũrũnge na rwĩmbo rwĩke atĩa? Oke tũrũnge na rũinĩke. Na rwĩmbo rũinĩke. Nĩ bata nĩ idea. Oke mũrũnge, mwĩre tũrute thaburia haha, twĩkĩre nyũ, tũrute riko, tũthiĩ nginya rumu ĩwe, nĩgetha wa mũndũ ta ũcio nacio hihi mangĩenda gũkorwo ũkĩmarĩria, mũndũ ũngĩenda gũkũria kĩũria gĩothe kĩgiĩ angĩbatara rwĩmbo ndekũnĩre, mũndũ ũngĩbatara ũkaine Naikuru, ũkaine kũrĩa guothe angĩkorwo hihi agĩbatara ũkaine, tũtũhe namba ya thimũ. Na rũciũ mena chance njega mũno. Ya kũnjarĩria na hau ũguo Face to manjĩre face. ya Yes. manjĩre ũrĩa mũndũ arenda. Koguo mwĩroreri thi na acara ya handa kũrĩa turako ũcarie Joyce ũmwĩre kaũndũ karĩa gothe ũtũire wĩrirĩirie kũmwĩra, reke akũhe namba Na nĩguo ũrĩa ũngĩenda kũnyita oke namba-inĩ yakwa 0722 570 721. Cokera. 0722 570 721. Okay. Nĩ ngatho mũno makĩria. Niĩ Joyce no gũgũcokeria ngatho nĩ gũcera gũkũ gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, na ingĩkwendithĩria tu ũkorwo na kĩrathimo kĩu kĩa Ngai wĩini-inĩ waku, na ona event ĩyo ya mũthenya wa rũciũ, Ngai amĩrangĩre na amĩke maũndũ mega. Amen. Na wendi waku wa ngoro ũrĩa wothe weriragĩria kuma rĩu mũthenya wa rũciũ ona gũthiĩ na mbere ũrohinga nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo. Nĩguo. Thank you mũno, na wathiĩ ũgeithie team Joyce wa mama. Niĩ tũgacemania nawe turako, na niĩ ngakinya oro tene nĩgetha ndigagĩkore ha gũikara hakĩrĩ hathiru na gĩa kũrũma hihi gĩgĩthirĩte. Ũkageria kwĩhĩka. Ngehĩka tene mũno. Rũciũ na wĩra tumagĩra thaa 7, ũguo ndigakorwo na maũndũ macio maingĩ. Niĩ hakwa njĩtagwo Kĩmani wa Magui KWM. Nĩ ngatho mũno, gĩa na weekend njega, tũcemanie rũciũ cihanda thaa 4 nginya thaa 7. Ũrĩa tuma nake mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Joyce wa mama. Reke tũkonana rũciũ, mũndũ ũgwĩtwo Kahũra na mũndũ ũgwĩtwo Kenyatta wa Gatuthu macokererie na thugo cia boinĩ. Kabisa kabisa. Rosemary Kari nĩrĩo rĩtwa rĩakwa, kũnania munanagia KRM, na nĩ wakĩigua niĩ ũrĩa ngũmũtiga naguo, ngũmũtiga na thimũ ya wĩhĩke mũgogo ũtanatendera. Mũthenya wa rũciũ thinacara ũkore ũkorwo woete gĩtĩ gĩaku wetereire gũkorwo ũkĩaranĩria mũno makĩria na Joyce wa mama. Asanteni sana. Joyce. Tũcemanie rũciũ hakwa haha. Tũraumĩra na mũbatari no nginya Nĩ maũndũ maingĩ andũ mageragĩra magũgũthomithia na mangĩ marĩ magigi. Nĩ ndirikanaga mũthenya twarĩ ũthoni, nĩkuo twamenyanĩire na mũbatari Kamau, nĩkuo twamenyanĩire na mũbatari Kamau. Gũtirĩ weriraga agĩthiĩ ta agĩcoka, gĩtũmi ndiamenyaga koragwo mwenda njerũ. Gũturia narua ngĩigua aigĩtwo nĩ Zainabu, etagwo kanda ya minji nĩ kuhanyahanya. Your DJ is na only just ndũkamake beginning. na ndakũhĩnga nĩ sori njohera. Ah, nĩ gũte. Nĩtwendanire niĩ nawe mwanake, tũkĩrĩa thĩna thĩna warĩ mũnene. Cukuru ndĩraheirwo rũgano ndĩrateka takwa. Nacemania na andũ aingĩ ngereirwo na manene. I know you gonna dig this.